Ndũgamano gatagatĩ ka onjoria mĩtumba na ene nduka nene mwena wa Embu ithiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria ũndũ ũrĩa ũtũmĩte kũgĩe na ũthũ wa kĩbiacara. Kĩndũ kĩa mbere acio mekunthi marauga matirahota kũgĩa access to customers. Access to customer nĩ kĩndũ kĩa under county government. Nandeka ithondeka indo ta parking, nandeka ithondeka indo ta lighting, nandeka nĩkie plan thoko, ugendekana ĩkorwo thoko ni public utility. Ndũgamano ĩno rĩu ĩgĩcũngĩrĩria onjoria gwĩtia gĩikaro kĩa hamwe gatagatĩ ka ene nduka nene, onjoria a mĩtumba na thirikari ya kaunti. Traders aya nini ya mĩtumba tũtirĩ tũraikara thĩ nao, tũtirĩ turahota kũmenya mateta mao nĩ marĩkũ, no nĩ tũngĩenda moke metha-inĩ nĩgetha tũhote kwarĩrĩria nao, tũiguane tũmenye atĩrĩrĩ gĩthĩna kĩao nĩ kĩrĩkũ na nĩgetha tũngĩteithania nĩgetha tũthiĩ na mbere na operation wega. No nginya twarie tondũ Embu nĩ ĩrakũra na no nginya tũmenyerere mwana biashara munini na munene. Tuone nĩ turendana, we depend on each other. Koguo as an association turenda kuona kila mũndũ nĩ mũve chance ya kũruta biashara na mundu nĩ mũve chance ya kũthikĩrĩrua. No na kũrĩ ũguo gũtirĩ kũragĩa na gĩikaro gĩkinyanĩru, kuona mĩena ĩmwe yanyitĩte itemi ndĩrekinya cikaro-inĩ ici, ũndũ ũrĩa ũratũma kwage kũgĩa na kĩhonia. Gũkũra kwa Embu nonga twarau investors mavota uka Embu, ana biashara onthe mavota uka Embu, akatuvota kuruta biashara nao. Competition Authority nĩyo ĩkoraga ĩkĩroria about fair trade. No twende county government to make their decision, they also consult Competition Authority niketha kila mundu avewe kanya ga kũruta biashara ũrĩa kwagĩrĩirwo na twina what we call expertise advice. Onjoria a mĩtumba makoretwo magĩkaya makiuga matiraheo rĩera rĩega rĩa kũrutĩra biashara. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.